origi tukamunyitwo gani muno thini wa tabarira ya kimuri cecenia Inooro TV tukagwa ni gatho nyingi muno kuri nyinyo the muratwariria muthenya wa umuthi SMS igirigire inyanya njira ya Facebook na Twitter tukauga asante sana Delito jire Facebook yako ikoragwo Delito Ihura Twitter noga koro Delito Ihura noga koro kimenye sho kinete kinoma haya Facebook yako ni Mike Njenga Mike Njenga na Twitter ni @Njenga Mike muthenya tuyasere ni kitu waruguru no mama count amone makora yu ali nominated MC ri no account ya Assembly ya Laikipia kama ya TNC ndo ni account wa Laikipia account Charles Munyu no akiri na ndagitari kegoya kaudukanini kama muduru altawera na USAID regional director rogia dayo uwake na kimone negyoke no era kugatiriri twitaga aria best tungehota Tiga. Ito kwa jeta uge na kiuri muno kiroka. No tucoke 2007. Ito do barere yaro iro 1984 dino akuru wa Rwanda. Uge coka na 1956. Mako moraneti note matiareka netie. Ukwe na narrative yari na bere guku kuto kuria ciuri icio. Na tudikere na feedback ne nyingi muno SMS iria ciha ne nyingi muno no tukugeria guthoma iria tukuhota na rua Jubilee mamenye gucokera githurano ni hatari ona twacokera nominations ne monire uria gwathire anakauga Amkarish Macharia wa kuma kuria Kamango salimia watu sana kutoka Kamango ucoge tago hai kimure ne goji kuma Sagara ne Laikipia county dere aba ogaiderie meje eo ito nagoko tehari iriesio Kenya maisha mode goko natera departers no da yo turahujia muingi twetereire muri 17 tucoke ire faini asante sana uyo kauga Mike Nderito muriega tucokirie mundu no athuranire ohothe tondu ni muthamaki urathurwo Beth kuma Banana uchaguzi bado iko 17th ile tunataka wa Kenya ni amani God bless this Kenya Kiambu no thayo tu kamwana kawailimo asante sana kamwana kawailimo mimi naitwa Veronica kuma Huruma umefanya vizuri kuambia watu wa Jubilee waache hasira na kuongea vibaya kama wakoshua ni vile wanafanya agushana kulia roja tira ikodi mure kale monara kadione do na dola Laikipia ni mana torola muno ogeshuru mwangi kuma Laikipia rauga which article of the constitution demands that Raila has to be consulted before they undertake to perform any action on matter election? Does the term independent only apply to the judiciary and not IBC? Tuna mudogo to akidina ukologe toira orosio dewa waitoro ugate. I thought IBC is an independent commission and doesn't have to consult anyone. Exam zilipangwa before githurano Raila dai na mwana poreka kigeranio goko Kenya mtoto wa kawaida ndiye anaumia ndego itutokuma kia ng'ondu mramuri kimuri muriega adono moekura katika constituency level Amkarish Macharia wa Kamaguna nituko tukiariria ndo wabere tumere niha wikia kura tondu hahe mundu roria tiri kana no ikirie kura handu macokerio ro no haria mundu aikirie haria waikirie no ngani kwira biji kura jeru iro ngo waroria te kana mundu no oe gutire kura jeru iyo ni automatic kuria ile kura asoke ku moto maririkani agikoni tete kibande no hote kuoya no ombo do tire kura tondu no atete kibande utengerera na kwesio 40 na itigarete thioe kibande na arua niguo korogikia kura kimuri muriega andu no moe kura niyo tukuthomete ege kaugate jega no ihora gire kai era andu acio mere uhuru maga kwebanga wega ne kuri kiriho kimbeketwo kuratwika kura tugaikia na toineke no maga gucunga kura ciao
nimaga to disappoint mono. Okay. Please modo osio Charles Munye oaria ohoro ati agents moduto ohoro wa form cia transmission oria ihuana niariama akauga ona ni ohotho maigerire computer ma mithoge yona ni ahotete akauga igioria Jubilee marare ohoro osio na IBC ni Thiongo modo wa Kagina kuma all carry ngong soba olen. Emotional people cannot win Gedurano because they are still suffering in the process of healing. Solomon Kumakitui. Mr. Munyi has some golden points. Let us follow the constitution to the end. Na huyu ekuru court angaliwe sana na itoko tugedigo tine in the next few tuko tukiangalia na mwandikitu wa Mohoro to Sylvia Chebet na also kokalgati hiyo issue ya who should be in the ballot should be treated with caution. Ni modo wetu Jamie. Sylvia akaga Kimore obere. Muri obere ati jega kore kiyo tuetaga paranoid insanity mutaterere nego tueka mudamaki na gutire odo ona oreku ogegiria dueke ogwo ona akamenyaga gutingihotekeka ona kimenyaga gutingihotekeka akauga no ona no akalie eating suma na keinaga ni mudamaki aga create kiodo getago mob psychological confusion and disorganization. In the process, the main subject is lost. That's where we are now. We need a strategic state management plan to manage this mutundu na ne goko hetio horosio wala yuda kwiratirere ni turan inye mututirona mwina doanyu marahota kuona maundu maya ucoge kauga jitagwo Karis kuma kawago are muriega Derison Mike mugeithirie atongoria cio na hii Kenya si ya mtu matie muinge usagure mutongoria uria urenda Ngai ti mundu Ngai murathime na atorie kimuri. Asante sana, God bless you. Ucoge kauga Haike more nekuria wa gonga wa thayu. Kama Kiri can see all this plans by NASA, why is he not reaching out to Jubilee and advise on that? The question is, Jubilee ni marona ni mapataraga uoni, mapataraga utaro. Mulino na umakiona. Ukitaka gutiga nete angikore horosio munyi agweta wa form utari murore akauga ati una transmission ekaragiro kana mupage ura transmission ekaragiro matigatume maudu mao shwabe shoshwa ni shosho Kimuri Inoro TV Bwana Njenga, kuna wafungwa ndani ya jela zetu ambao wamefungwa na ushahidi wa uongo, kwani hawa majaji ni malaika, hawawezi kufanya makosa kwa uamuzi. Akauga hata Yesu aliudhika na kucharaza watu viboko. Akauga Njenga, continue being sober as you are. Likimani Kitengela, asante sana Likimani, tunasema asholeni. Ni turaririria uhoro wa mehariria magethurano ya president na muthenya umwe twako tukiorania ciuri itiganite. Ni kuri ciuri ikoretwo ikiorio muno kana ni 70+1 kana ni simple majority, na gweciria wakiri ni atucokeria hau atwira ati githurano giki ni kia simple majority. No akoti agithigoti ni ongererwo hau nige acoko kareke twabe tuthigoti-ini riu. Sylvia Chebet ekuria mwena wa Milimani Law Court. Very good morning Sylvia Chebet, matumaini yangu uko sawa. Tafadhali tuelezee kinachojiri kule kotini. Asante, naona iko jua, tuambie kinachojiri kule kotini Sylvia. Well, good morning, Jenna. Today is the last day for filing petitions for those election losers
who wish to seek redemption from the court for having lost in the general election that was conducted a few weeks ago. Now the court has already received several petitions, 9 from gubernatorial candidates, 46 from MCA candidates, 13 from members of parliament, and 2 from senatorial candidates. All these candidates, of course, exuding confidence that is following the Supreme Court ruling that nullified the election results last Friday, that they will also be, should the court grant their prayers to either do a repeat election or a recount of the vote, that they will be able to prove their rivals wrong, and also the commission that declared them winners. We also, just to give you a rundown of some of those names or candidates that have already gone to court filing these petitions, we have Wanyandete of Machakos, who is challenging the win of Governor Alfred Mutua. We have Nadif Jama of Garissa, seeking to overturn the election of his competitor Ali Korane, his counterpart in Tana River, Hussein Dado, seeking to also nullify the election of his competitor Dado Godana. We have Issa Timami of Lamu, seeking to also nullify the election of his competitor Fahim Twaha. We also have John Murutu of Tana River, seeking to nullify the election of Granton Samboja. We also have Martha Karua, Kenya leader, seeking to withdraw the victory of Anne Waiguru. So many more members of parliament that we cannot mention them all, including Farah Maalim, and the senator of Mandera, the senator of Mandera, the former senator of Mandera, who is also seeking to nullify the election of his successor. We have so many MCA candidates, as I mentioned, 46 of them, and we started expecting many more to file their petition today. Of course, you are aware of the last minute filings that are likely to be flocking or flooding the courtrooms dotting the country today. We have most of the MCA candidates, of course, filing in the magistrates' courts, and of course governors and members of parliament in high courts. Now they all of expect that following that ruling on Friday that nullified the presidential results, as Ditobe Manyara, the lawyer of Martha Karua, stated, will apply in their case. They say the election cannot be compartmentalized or separated along elective posts, meaning that the presidential election was different from that of the gubernatorial election, or the MPs for that matter. So they are saying that that election was regarded as one, and therefore should be whatever decision that happened or was taken on the presidential election should apply to their cases as well. That petition giving them immense hope that they will actually be able to overturn the ruling, or rather the victory of their competitors. Of course, we are standing by here at Milimani Law Court to see if other people, as we expect, will be flocking at this courtroom to file those petitions. And we will keep you updated, Njenga. Well, thank you very much, Sylvia Chebet. Really do appreciate coming live from Milimani Law Court and talking to us here on Inoro TV. We really do appreciate. Ne mwade krito wa mohoro Sylvia Chebet agitoa lede kumakorea mwana wa Milimani Law Court lede adona masoki ya mateta tulero magava na alia maraigire ati takirairo hado kana takitari kiyama kuna MP Bugele na maraigire ona idea muthenya omuthe niguo magirwo nuko maicokia mateta mao igoti-inĩ na no twakorwo twaigua atĩ na ndiũĩ mũnyui hihi no twĩre atĩ gwatuĩka angĩkorwo ya president gĩtirakĩrĩ kĩega-rĩ mothe makĩhane ũguo gĩcokerwo gĩothe. Ũguo nĩguo jaji hau nĩho jaji ya Supreme Court maratũkinyirie tondũ andũ acio othe nĩ marahorerete na nĩ moĩ nĩ acinde na ngwĩciria nĩtũkwenda tũrore tuge atĩrĩrĩ ona gĩkĩ kĩa president kura iria president ĩkĩirwo itirĩ ra challenge. In fact, issue the transmission
ugo nawe agikoro kura iria ciikirio ni maitire na thina ona ugenda tha icwetie recount so docio ni jwe ingime ko he recount ri ugo uria ciari no ugo iticeje tondu he muthiro rekire atia na igotire Supreme Court utiganu wario na ni jugete haha regi ikoro na nyamu itago original and exclusive jurisdiction atekesi ya presidential petition yajagiria Supreme Court na ikarekera Supreme Court na ndiri kondu kungingithio no ya mathi high court ri ona itwaregi kana no meko batabatara mathieke kutoba pio ugo decision ile ngira hivyo atire dinya mwe gutengeria ugo roni atugitengeria ati it's a matter of life and death na kesi ocio the Mike irora wona merit ya case ukati uga toro na kutura igwa na makajire na kuona tiramenya wega ona judgment ndire rauma ona tiramenya grounds ile ratumira githurano iki mage tumira ucio anasa marahe tu ndikusiga na makoloma kete mateta ndikomirongo iri na nyanya ndagucia ni cirathiro muthi tugucia andu the maratengera macoke meterere kiria gikuoneka giki atia kioneke ndaga ndigucia ena wira muingi kundu kuingiri gutina wira ucio munene no gikora kwanza mutiganite na muru na kura ngiri 60 kana ngiri 50 ona hangi ukari kaunti gituke hena plus or minus marginal vera percentage gano ni nyamu no gutu high court no determine mucokera githurano iyo na by the way na high court ni etekeretie kuga kinya no ashida no igarore no maita maigi no declare opponent no declare opponent no kesi ya roha kala bedi gushe no muririkane ona gwatuikane gwa shida mundu uyu ngene yaregire kuga ni akate gwituika macokere no mena hinya ucio gitihana ta ya Supreme Court ati ndungikiria ndungiwate mundu uyu no washida kana ni ungi no ukanja icokero kana kwa family ya ABC guciria ro twari tugithomaga maundu maingi Derito na Michael tuhota gukorwo o ringi turi o mitego-ini ya NASA tuhota gukorwo ringi NASA ni kana narrative kangi kana ga story keru irageria guthondeka encourage andu aingi otoria kwahoteka mathigotire nigetha tugiga campaign mambirie kuga marauga mena numbers rai andu aria meki meka undu turamurika warora andu acio macoketie cira kana aria maracokia cira andu aria maramarugamirira maruyas maria maramarugamirira maingi mamo ni ma ODM tondu wetwiria wone ingi mamo ni ma ODM na me ma ODM nitureuria atiriri kwahoteka gukoro nginya ona aria maramarugamirira marigito ni mundu ungi no tiuria uracokia cira igotini tondu warora andu amwe ni andu maramenya macira wega ni maramenya wega twaririe uhoro wa transmission toguo wakiriuga gutiri mundu urauga mwea constituency ngeya na example ati nigiatariro uru kana kwi mundu wanyirio kumwea igoti ria Supreme riaugire kuu matire na thina naku no mitumire ile yatumiro data ure yatumiro mota kuga wandike data furuskapu-ini we nawe uke na karatathi ka muthemba ungi basukari uge uru urashide we otiko nirenge au atire handu era guzikana nare no ungirora na mbere rathi na mbere na kwiyumiria hena kiuria question mark na riu turaugire tugucoka kurora maundu mothe twina ngaja kaundu goka tukagia ngaja kaundu goka tukagia ngaja atire matwatho magithomo atire maikoto orige naye atirire ha muthenya ire twari kehidi 2013 ri na 2017 ri utiganu weha na riri tondu mwena wingi bunge ketire ni atia mugutigirira ati institution ciagia hinya ona mugakorwo mutari na candidate well kiu ni kiuria kirito na no nginyagia tuyura tustoria ciuria icio ta thirikari na tutikire uguo igire dauga all independent institutions twabangirwo kabidi tene na majority ya thingera gukora kuria thingera omukire nyama na gukumba ndugatenderie muno wa maitu tiga commissioner zaria mekuo nginya the secretariat itself ndenda ko discredit mundu na ritwa riake kuri andu turi nao mararuta bad decision but loyalty yao ginyagia kitu mumugitari maitho makuona ni moi o wako na mlengo fulani katika serikali ambao wanafanyia kazi ndio gwanitwa ndwariri NASA imetio ni moi wega pio ate Jubilee ni twa mahotire githurano no makimenya gutiri hinde bũrũri wa Kenya uri na mbere mago ikarathi maugaga makoragwo na tyranny of brains no brains icio ni brains ya kore confusion thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya makibanga uria maguthi goti
ndathi twina guo na mayo twina mo kabiga nakwira tugaga thayo riu ndito ni yathi ndito ni mukugia thayo riu ndirakwira ni mundu ku mundu ala tugucemania na Wanga kana Miriam Jambo na hao mama marafiki zangu atilio doge ni kurania ciuria na mundu ayo macokio akagwira Mike Njenga majaji maitu thini wa Supreme Court madekere no ni je wajikoni yo ni guoya metigirire gutu no metigirire kunengera Jubilee uhotani ni tondu wa gwitigira blackmail ya NASA gwitigira gutikate bururi wa Kenya ni gukurwo gwitigira ni maguthekererwo atio ni maguritwo magekero muhuko na nikio Raila Odinga ameraga mweri dim kugati nyi mutiri ya Jubilee na daugo ogwo gayori iguru oe ni moe na majaji macio ni moe Jubilee ni ashigie githurano na tutinacoka gwikarira ni tondu Uhuru Muigai Kenyatta ndanakinya 50+1 votes twacoka ni tondu jaji ana maikarite handu ni makirire magitua handu ha gukorwo kwina haro thini wa bururi wa Kenya ya Kenya ni muroni atimie makioro batari nguo marutete nguo nginya arumane gukena ati nginya irio cia jana itane korio ini ni tondu ati githurano ni kero gicokero ko ni kuga atiri Michael Njenga na Waihura ni kuga ugurukio wa siasa level ale ukinyite thaiciri ni ati gwatangatho Uhuru kuri andu makumira barabara mathie makarue gwatangatho Raila Odinga no marimira ni kuga hare inde tukinyite na katiba ira tuli nayo na ni kabiga watho ndenda uko ndi champion thini wa bunge ya kureha amendments kwi katiba kundu tugucenjia na riu tutienda turererwo ni NASA tunataka kusema sisi wenyewe kama serikali tunataka kufanya mabadiliko ya katiba ndio gwenetwa ndo akindu kimwe majaji maraturi nao ni mare milioni kwe akenya kihoto magutuma IBC na Kenya yothe tunyitwo migwate tucoke karefa inerege na mataratwira ugu ibire that discourse dauga that majaji ni maratuliteria ta Kenya ta demo wa kura ni kwa gukoro magitwa na njira ya mituki ni shortcomings ile kuchari thini wa system ya Jubilee takagire kuyo horo hari ori Raila Odinga hataki tufanye ile transmission ya digital Raila ona dareda gukikia ndu makahudira biometric regi erekeire kamwekera kwambia kuga that anything that is digital we discredit it that Raila tuge tugathurane manually ore ugite no waigwa thikirito makiuje kiuje ka mundu no ikie kura okuri ari Raila Odinga kire arenda ndobe mayo independent yago ikie kura ciao o haria mundu ari nigetha githie githogothani na ni ndaigwa wakiri ana izwega auga Raila Odinga aracaria confusion nigetha tuikara ndi kugia na kiatika government acaririo straight ya mugate na thirikari uria kuingirio na arari so daring gukoro akigweta that a country if this is not a failed state, it's a sovereign state by itself. Ukoraki gatu na tugido international community. Moke maruga merire kura shito. Adikire ito ntoigwa muki gatu tige kwa kura na emotions gatu tige kwa akara. Tuteke compost na kila tuko mu promise Jubilee. Mudo the uraigwa kure do oe. Kano koragwa ritiga. Kaniko hato hataga. Kure kwa IBC. Kana magoti ni maya. Oka otuleni kikirathi na mbere yamu wona tware mwaneze kwa gwema that video horo wothe ndituri drona kamukiri toro uria tukoinete horo wago na by the way mundu wa ugati no ukoithie muno de muru muno ara tonda igirire bugana ningegira kwa muijorua no he mundu ndora muno ndaga mukero atiriri ati mwena wa mungethaniro ni uwe ati ungiukira umuthi uge IBC ndigacenjie onau iyo na nyumo gukira muge IBC asa IBC ne cenjie ati andu aya maramuthakira kindu gititwo reverse psychology ni moe o higo yothe mangikira mauge kaito bio iyo mukuga asa kaito bio mamenda Njenga na Waihura inyo mutire na think tank icio cia gukira mugie na reverse psychology yani Njenga na Waihura heka udungu etire katoke bodo kira kemure bururio nginya umuntu yakire agotire ke twabe kireki ka udu kamwe tugire bururio tutongoretie mwirore dini arona ohoro ria munyuye na guori na inyi kampuni yanyu ona mutiribio nogo na kiwera da Njenga ninguheire ningwetire dauga bururio uyu ura gutongoretio ni president witu no ria ageretie gutucokia raini kuma na kuria twari 2007 nigetha athondeke bururi na ningwenda na ningwetire dauga ona ari ithuĩ twĩtagwo athayu tikuga nĩ guoya na Raila ũguo arambaruruka na ithuĩ no twambururuke kĩroko na tũngĩambururuka ithuothe mũndũ gwĩtwo Njenga na Waihura bũrũri ũyũ nawe gũkũ ndũngĩroka rũciũ koguo mũtikone hatirĩ na ũhoro wa itherũ aca hatirĩ na ũhoro wa itherũ na nĩho ndĩrauga atĩrĩrĩ harĩa tũrathiĩ tũtindĩkĩtwo nĩ harĩa Mũgĩkũyũ augire
ni hindi ya kahindi kate meruka na wona kameruka ni mundu kumeruka nako na nituragia atiriri kahindi aka kimeruka no warite nyama wale mundu warite nyama agatiga kahindi arite nyama akauga atiriri ari aganyama ona gatari theru agaito ageterera kerute agaito raira akaringio rimu ugeterera ohege raira akaringio rimu ageterera ohege raira akabaruka ugeterera horere no igakinya handu ikauga we tondu wetu simba na wararama ndakwira kira warega gukira ihinda riri akinya tutigetie ndagika 10 ndenda twaje gutiriha na tugitiri hari tukorwo tukiariria mundu wothe uratwirorera tukorwo tukimwira mitaratara na makinya maria magirwo no ko magikinywo nginya muthenya wa 17 na tokwira mundu ukira muthenya ucio uthiikie kura he mitaratara he maundu mangi maingi inywe mwerirwo wega ati tutalinda kura zetu wali gide masiakeli bile kura ndo mike na nugo goda kugatire ona kulinda kura gutiariho maundu macio mario diversionary no gitara ena jira to hudhirie kwanza taibi to igwa nikurari kura na kunegena ona haha tunegena to hojo tukuga ni mareke andu mari IBC rutawa wira wayo tutionire atiriri ando na madirani nduguthi kura ihu presiding officer wa adeko uko gicagire polling station ni na ni moja ruka ni mubaruya kana mundu wa mubadha kana no akuri akugiri no na turi no na turi no na jirere kuna munori utukoma acemania nao na ashino kenino hau ni hohoro thuo ni tugetera ndora tota gwatwera gwatano ate magoka no gitara strategically gitigete thiko ithatu ni gwondo matikana kumira metigirete ate ni gukurwori makiwa horo cio ni twekatero amina ni tweheria he maundu maingi muno marathie na mbere ni gwondo na moingira bunge more horo wa gucia ni article 134 ira igo horo wa nyamu itagwo temporary incumbency na hau niho andu amararoraga muno ati kuthuro no kiambiriria kia president kura ehio kinyariria gatuika president atuika suoni ni hako no ndu itagwo temporary incumbency na hema hinya president yakoragwo atari namo na nitukwenda tuthie onako ni Supreme Court mo kwetia advisory president sitting ile ati akoragwo na no ali kana president yetu marori ati eni kiaroga mugaru aradina a sitting president not a president elect so the president elect today akoragwo na temporary hema odu atagema atari namo urosho no koda heri president urathi na mbere na gunyitira gitegia kiario na kiori uthire ari teno angegithirite tora no aragithie na mbere na no wewe hona ndaikeno tondu kugituika urosho no etikiri tuigwo tondu ona tigani ugwo no mataneka atire ndio na no tugirathire ningi githurano kingi one andu atatu moka ri we no tuthie tuthurane ningi macoke igoti-ini moige ningi gitina thie wega ningi moge ati ha no turehirie ningi igoti rurua tondu tiheto timeline ati no thire igoti-ini maita matatu kana maita mana maitega togo ni tukwenda ri turore maundu maria tuhingicagwo namo na andu aria tumebunge ri tutige kuhana tatwanyihire ndakena muno ni kuona ageni mayuka huko na makaria utigituika ati no senator wakwa na MP wa Kikuyu na kanini kega na Moses Kuria na andu marakarika mahota kwariria andu aria maragia ruthio miruru na watara tucagurite andu aigana na more comment with all due respect mwana uri oke kauga atiriri ni tukwenda tuone the face of Kenya kinya mubaru uracagurwo na Jubilee mundu mubadha uracagurwo na Jubilee agiuka kuruta gukona kabari egithuri atu abetu niwe kuigwa mic niguo magie kuona president ri ti uhoro wa gikuyu githeri it's cutting across the board na niguo mundu wina kura na agihituka go TV ni akona mundu wa gwake more importantly horo ithurano mundu ni agokira na acagurane no gakuria mundu uri ungi no ni no nyende ku address myself to Jubilee supporters uwa je kuria ABC shuria tige kuhana ta nasa tige gusetero agenda ni nasa ateuga tuthie na gukuri na nyumu karora naku abai mutige guthie rai muono maratiganiki maratiga tondu no matigite na uhoro wa Chebukati na mukajuria uratwikire ru kaundu gaka karathie na mbere gatirangenia tondu andu acio mangituika ni mahota ku interfere na servers icio ri transmission igekwo ri na rita riu menye gekwo na form iria ciagirire ri icoke cenjio ri ni magakarararia na original forms iria ciana ndukarigana na assurance ira tuheagwo ati kugituika kwina difference uratuika ati kahuthika form iria cisainirwo hari iyo ni miario ya Chebukati na ti watho
ado no muge atiriri twathire igoti-ini no do transmission igoti-ini ria ugire transmission uhorore wakinya ha ni gweka atia ni tukwenda andu marore atiriri mutaratara uyu wothe wikarirwo the ni experts na andu aria magirire makorwo meho na andu bunge aria maciaguritwo na andu aria angiatongoria ciagurire mokire biu na manegene biu tondu wakiri muheaga information ire winayo na nikiro ni ona gwathi igoti-ini mawakiri mari na confusion tondu it ended up being a very technical issue ukaiwa kinya mundu very asini akanso kigatire teteria dole mokire Mike wirado mwandikanire contract na oli na mukiyuraniria na nimwe ni murutawiro tukuna ni githiro no gikao kinyotu gitaro kinyotu kwa teteria mokire ri no address yourself to the bless area how important that issue is in as far as determination ya Shiro is concerned tondu tunini tutara make sense no tuitwe na itheru tondu anashira mashira maikita macio na matire matuona njire no wona riu kindu kikoneka tari conspiracy ho mwena wa Jubilee na ABC akohotomia githurano na igotire gatwa na ria tuari kutiri undungi andu marorerwo kura tondu andu itu neju ni magokira ne meharire wa okira utigatuike ningi kura icio tugushikia in vain no tureho Michael tondu ni itare bukira ni ada uthi muno kubu tugetheka naru ni heka observation kama ndekire wakiri tawe korio kura ithathatu imwe ikia president sigwatwate tugaga atiriri kiu ni kimwe gia keri niguo guciria ni megukome na gathi ungeroria mwena wa NASA mari na batalion ya mawakiri yao inyuko atuika manyu mari magoro muno ona mahotirwo kiuria ni atiriri ona muthamaki riria mwene ena kiama gia keri ni athuthuragia gatuga ni Michael Dato mathini wa Senate na ni Dato mathini wa bunge ati unigiga na ciari no matuke no marajirira ni no kiuria ndori Shiro ri ndatwiro no horo wa ushira kana guteta Shiro atwiro ye siasa ona muge twarire wakiri uriku ona kono orego ari mwena uyu ngatwike no orego wakiri wa ABC no kugatwiro uguo ondu hari na mubango wa muthemba ucio undu ucio ngwicirio kuritio horo wa kura wakiri mwaka kwa maundu mothe no menya wakiri na instructions yaheagwo ni client wake wakiri ura oririo kiuria kiu ari wakiri wa Uhuru Muigai wa Kenyatta ndari wakiri wa ABC kuko no akorwo atari na information procedure no ngirikana ri kura idara to bodo itu kura idara to no jugia atiriri ungine okura idara to ni ukaneo na ni wathugite no makoneo ballot idara turi waingira hari ari we akorenda kumutira president yo mark ya president yo kawiki ha president ri isi gege shikia shitandikitwo nduri itwika spoiled igitaro shi spoiled no ugituika atu wa cio ya wa mark ya MP wa iki ha MCA ya oyo go iki ha igitaro ri gutaro icio tari stray hita was stray na nicio cio go yekiro bahata-ini ira handu irokira na ru ni wega muno guciria he maundu maingi monanetie ica ikuhi wa mbere ni kuga ithuĩ aria turi bunge ihinda riri twina kawira ga kuruta no nginya riu tukorwo twi mbere ya gutwarithia agenda ya bururi no tigweterera gusupport agenda iri irasetwo ni andu angi ni tugonania wega agenda itu ira tukoretwo tukirumirira ni ikoretwo itongoretio ni andu mangi uguo ni kuga no nginya turore akorwo ni katiba uhoro wa timelines cia majaji kwiragwo mena wiki imwe ya gutua cira guthoma maratathi 23 makarikia guthikiriria Wednesday na Friday ne turenda moke marehe judgment practically not possible no nginya tuikare kure tumenye ura tukurunga maundu macio joke njuge na ithu tuhana tarurire aria matu supportaga na matuheaga kura ni marutete wira wao na ni mehariirie kuruta wira wao o ringi ni mehariirie gukira thaa 10 mathige kituo magaike kura hena kawira ithuĩ tukubatara kuruta tuwatongoria na kawira karia tukubatara kuruta kuma riu ni uria mheshimiwa augire uhoro wa kuruta wira riu ki mundu kwa mundu no nginya turore makinya maria marakinyo ni andu aya mamung'ethaniro na kaundu gothe mareka tutigare gukona na ukanitha tukona nege na njirengi na nigetha tugatatamburukia ugatamburukia na njira ya kwamba kwiria atiriri meko uguo niki wathi uguo niki nigetha twike uguo ni nginya na ithuĩ turie atongoria maitu matuwe hinya wa kuhota guikaraga thi akorwo ni hinda ta riri bunge gutiri wira uraruto no tuthiage oro kuo tu sessions tukaria tukeyuria na nigetha twigakinya githurano kia mweri 17 tukorwo tukimenya exactly
andå aya moves ciao nä irä kå tondå å rä a tugire nä atä kä igå nä kiumbä andå aya nä maramenya å rä a mareka nä maramenya twathi gä thurano na njä ra ä rä yagä rä ire no mekå goto na tondå no mekå goto nä atä megwä ka å må thä nä IBC rå cio wahota kå igua må nene wa borithi IG no nginya eherio tondå rä ngä kå ra tu gå tuä ke ndahotire kå mani wega we have now gå kä ra å ta å rä a ugire na to stamp our authority na njũria atongoria maitũ ma Mount Kenya kuma rĩu rekei twĩtane rekei tũikare thĩ rekei tũcirĩre andũ ao ũrĩa maratũcirĩra na tũmenye atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ wĩna reserve ya ũgĩ mũgĩkũyũ augire gĩtoyũ kĩũyũ rekei twĩtane rekei tũikarage kuo tũtikaiguage no acio atongoria arĩa ũgwetire rĩngĩ tũkaiguaga no mokomen marathiĩ nja gwĩka campaign gwĩka maũndũ marĩa mangĩ ona magĩthiaga reke tũkorwo na think tank ĩngĩ ĩreciria kwĩ mũndũ ũtangĩhota kwaria mũcemanio-inĩ na njĩra nene no ũngĩmũiga karumu-inĩ kĩmeciria no agũteithie na njĩra nene mũno koguo na njokerie arĩa matũikagĩria kura ngatho na ndĩmere ũndũ ũmwe magĩe hinya mũikamba augire ũcabinya andũ nĩ marageria gwĩkĩrwo guoya na njĩra nene kwĩrwo kũroneka ta tũkũhotwo hatirĩ na ũhoro wa kũhotwo the 1 million twamĩikarĩra thĩ na nĩ tũrathiĩ na mbere na kũmĩikarĩra thĩ ona nĩ kuongerereka kĩrĩa ndoria ngũria atongoria nĩ macoke na mĩciĩ nao mecirie ũtongo iguire ngiuga moya ira nĩ tũreyũragia andũ 20,000 to nĩ moire kura mathire kũ magire gũikia kura nĩkĩ korwo no twĩke ũguo o mũtongoria athiĩ yũrie na mbĩrĩrie gũcaria mikakati ũrĩa tũgũkinyĩra kura icio 20,000 ũrĩa tuonaga na nĩ tũkwenda tũtikone ũguo nĩ andũ magĩteng'era gwethana na mbeca cia campaign ũkage kũndũ ta Mwea ũthiũrũrũkage na ngari kũu ũkiugaga ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũthura president witũ andũ nĩ ahunjĩrie na nĩ ahonoku kĩrĩa tũrenda rĩu nĩ maũndũ mangĩ thĩinĩ marĩa maragiria kana mangĩgiria na mbeno ĩkinyĩrĩke tiga gũthiĩ State House kana kũrĩa kũngĩ woyage mbeca cia gũthiũrũrũka na marori kana maũndũ marĩa mangĩ rĩu nĩ door to door na kwamba gũikara thĩ kwĩyũria ciũria icio iria tũngĩtara gĩthũngũ fundamental akorwo nĩ andũ 100 Mwea maumĩrire 100 ingĩka atĩa ndĩ mũjumbe ndigĩrĩre andũ acio nĩ kuongerereka makongerereka no ti kũnyiha kuongerereka kwao ti gũtũra thiũrũrũkaga na rori kuongerereka kwao nĩ kwĩyũria ciũria icio tũreyũria kwĩna kaũndũ hihi kangĩkorwo kaingĩrĩte andũ aya maitũ makaigua kũgonderera gũkĩra tũkĩmenyaga wega ona kũu mũrĩmi wa mũcere gũkĩra thinacara thaĩ mũgakorwo mũciĩ tondũ rita rĩrĩ tũgathura mũndũ ũmwe hatirĩ ũhoro wa gũikara atĩ maratathi macio 6 ma MP na makĩ waingĩra nĩ kuma na kĩ tũrauma kumĩria andũ maumĩre marĩkia kumĩra tũkindĩre kura cia Uhuru tũcoke tũtare kura cia Uhuru tũcoke tũhĩtũkie Uhuru andũ mathiĩ wĩra kwĩragwo atĩ itarĩ ndundu rĩhũragwo na njũgũma ĩmwe tũrakĩonire njũgũma nĩ mwaringirwo njega ya Thũng'wa ĩyo nĩ ya makano makano nĩ haha kwa igoti tũmũraringwo njũgũma yahũtĩrwo nginya mũtirahota kũhuhia ndikwenda kugaca nĩ ngwenda kuga na njĩtĩkĩre atĩ andũ aitũ a Jubilee kũrĩa guothe mũrĩ Kenya ngwenda gũcokera mĩario ya Kabinga wa Thayũ njuge tũtikwenda mwĩkĩrwo guoya na tũtikwenda mũndũ akonithie kura yaku nĩ ya tũhũ na tũtikwenda mũndũ aigua atĩ angĩkaumĩra athiĩ aikie kura o kũrĩa agaikia atĩ nĩ akaremwo nĩ gũcoka gwake mũciĩ athiĩ akarute wĩra wake wa kerĩ thirikari ya Kenya atĩ IEBC ndĩrutagĩra Jubilee wĩra IEBC is an independent institution koguo IEBC o ũrĩa maratuĩka maragathĩrĩrwo tondũ bodies iria independent thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũkoraga judiciary ũretigĩra jaji gũtua itua rĩaku tondũ nĩ ũretigĩra mwena ũrĩa ũngĩ wa mũng'ethanĩro ũkũnegenere na nĩ ũretigĩra mambie kũnegena makiugaga ũrutwo wĩra ũinũke nĩ tũkauga IEBC tũgũkorwo tũkĩmwendia ciũria nĩ tũkwenda ona ithuĩ gũkorwo tũkĩeretherwo nĩkĩ kũratukire kũrĩa andũ marutirwo from one department to the other na nĩ tũkwenda kũmenya it is on what basis kana nĩ wĩira ũrĩkũ mũiganu ũronekire wa gũtuĩka atĩ andũ acio nĩ magũtuĩka matingĩhokeka kana matirĩ na wĩigĩrĩrĩki wa gũkorwo makĩrũgamĩrĩra department ciao wa gatatũ
neto kwenda twena way forward karuni gimako buko ngiziko na mwisho na miki twako to gisama ni the MCs MPs senator na governor na togori atu na wafurodi ko make sure ati zuo thothe ndo atakuyodia kure ile itaikire shigo ityo na jire anake na netura tikiro domo even under Mount Kenya region ati netoko atakuwa tukiwa yakura from matora tumatora mara magi to president si president wa itura rina kana gishigo kena ugiso kago tiri hajugio Abeitwa Kenya mukoro mukimenya ati Uhuru niwe president wa Florida wa Kenya. Uhuru doge muri githani na Raila Odinga. Todo Raila Odinga ari mwenoro genyuza maki atengereire athi aheo atike wa gutongoria. He decorum na integrity na odok mothe maki wa Florida pati gukoro agikara. Raila Odinga gutikidokira mobile thini wa sheria ya Kenya uri pati gukoro agi conduct. Kogwere tutikete no Florida wa Kenya adu ne matiganirie magoti adu maturaga farafara mekaga demonstration adu maturaga media house sini makinegena na makwa kishurutisha serikali izwere Uhuru dadio kira abye gothie gutikati ni araruma kana ni arabye ko demand independent bodies mauta wera na jire no kama utawera na jire rege kogo kira tukwenda kumworia adu matikage guoya na agikorwa niturategirwo tutigwete no gutiruka twatirukire hanini ni gukora Raila Odinga ni agiritie Uhuru atike wa kwapisho kura cyanyu muharirie na aririe tuthira feine mweri 17 mutikage guoya thirikari ni tukoya na tumawera tu turatumire Raila Odinga atoinyereje technically hata sisi watoto wetu wamesoma na tutaangalia maneno ya saga na transition Katulekeli hao now aikogo nigo mwagia lelegere no tuge energy na itainene legeke molorera na tukauga ni ngatho nyingi muno na tugacokia ngatho ni twero ati uhoro uyu ne jenda gucokera hau muno ati itua ria gutuika ni andu eri me ukorwo me thini wa ballot simple majority ati kugada matikaumia turenda korwo simple majority ya milioni ici andu haya sawa ni ndiritu heo karugano jira kuheo ka muduru wali na atumia ya mutumia wa mbere uria wali mukuru ali muthayu muno na ndendete guthie mugunda ona hanini na ni ali na kana na mutumia munyinyi ali kio muno na ni athia mugunda tene no ali na kahi atigaga akaubikira ngwasi haria muhuini na mutumia uria mukuru akimenya heka gwasi kaubikagwo haria na tondu wendathia mugunda gucaria ngwasi ri okiaga rucini agagithie akoya kagwasi karia akauburia ni kagwasi ni kari takamutingo yo kanyitagwo agathia kamurita agathia kagucia na akagithie no ria mutumia ungi amenyire ri akiona riu tondu o ni kurathie na mbere na karigagwo no raria ngwase ya mwana wakwa o hiyo rucini na mwana tondu kira akiuga ndana korari ati dinona kamurita kariari mutumia mukuru athire aicaria keihuna nako rucini okeheria kagwase karia kega aho kawekira keihu rukana ka mutumia uria mwathikire no ria wikio ri woka gakora kamurita karia gakegucia ile keri kihu turakundike okihu na ni keri kiubike akiubike iro mutumia uria wali kio na mwana wake mutumia uria wali mwathiki tuketiria tukwira andu magithome gatiba maiko igotiriria Supreme Court ni generally horetwo muno no ukirora article 163 iroiga exclusive original jurisdiction to hear and determine disputes relating haridhurano cia office of president arising under article 140 tukoria kana nitukwenda Supreme Court turemigocaganira atukenia kana turemihorare aturakaria niki hihi tungikana ino igoti riri ritu ya Supreme Court maikoni etuike ria yakoya gitio no me kuriha atongoria Michael ogora tu wa muthamaki kuna kuo kumaga kura nyingi muno na ndaigua waiga ati ndokindira kumeria no ne komoro ndo mwe kwehoka niko corona bagora nika Michael ndari ya kaundu kwehoka niko corona bagora au niturarora
ndamenya uria uga Kwa mno. Kwa nduko wachi na roho. Okyo ya ndo. Ngako ndera itini. Baiko mundu na kuga deka kani ora ko ntuguriro muno. Mundu na dijua ale maru magrera nyoka. Riu agatonya agakora kinyoka kinene muno. Gipedon. No kemerige ginya nyoka. No ale akirumirira ri. Wira wake aramemana na riri bone kundu kwina matombo ya nithini wa nguruga bwenire mutingwe ige tujui nyoka kamenya nawe ni ugwitikia ndwe kwina mai igokira na uko mwagarona kamunyita kiyo kamuruma nawe anyitete mutingwe anyitete ona arekia ni marakara yarekirie yathire kumutwo thibitari ndiuragia tiriri nike giki kiarakaritie Pedro nie no ya murumire yathire kurutirwo thibitari ndenda kureka ona megatinio ndirarekia ketoge kinya uko tuna profesa kumanda gatana ndu kinya thita ndukamakia ndo ihura yoria ati waru monege Pedro ni baure gogo dijate nitoko tuna gucokera kwa kimuri kumara thita na ginya udimara abita udina bere na were adumai twandikagira maisha maria marenda na topic iria marenda twiga kimuri tigitu kimuri nikia mwirori kimuri nikianyu twira ei uria mukwenda na ni ndona taru andingi makiuga muno ni mamisete mundu wetwo wa matagi na mundu wetwo koigi nitukumakaria na nitukutukiaria nao oyo ndo mheshimiwa Jane Wakehara oiga tukupota wanu cia mahoya cia kuhanda miti ino akaunti citu 10 twenda kuhanda mukirikia gwaku uthio handithio miti 5,000 10,000 tuga thiko ici pota wanu tokuina tukaina kura nituko tuhandite miti makiria ma milioni 200 ma 10 na kionania kindu mundu na no ageithio muno ni mundu gwetwo Jomo wa Nyathira akauga ni akenio muno ni horo ucio wa Python na ni efiria muno turekeria hau ni tago Michael Jenga ni tabarira kimuri ni gukorwo gicokerwo thaa thita cio tuko ne cokagirwo tabarira ni cokagirwo ohigo thaa thita kuba thaa thita cio tuko na ringi ni cokagirwo kabere koguo kuma thaa thita cio tuko gukorwo mitambo-ini na tukauga ati uria mukwenda twaririe niguo tukwaeria reke tutumirei mawoni manyu thina Facebook page yaku Facebook page ni Mike Njenga Twitter ni @NjengaMike na ona Instagram no @NjengaMike no delitwa ihora ciore delitwa ihora asanti mutiria thayo mugirore magukumia na Jehova Ngai amurade